to mugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai. Nyitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu guo ranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mtambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia Ngai ona utauku wakio tabarĩra-ini ya kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Hallelujah. Mundu wothe aranjigua arohingũrwo ni Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gũkũrana mugambo wa Ngai rĩrĩa ũraria nigetha tuhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo. Mwathani witũ agocwo. Nidakugeithia mwiroreri na muthikiriria wa Pacific Waves TV. We mwega? Ndi mwega na ndi muhonoku. Jesu ni mwathani. Ndakurehere kiugo kia Ngai ndi muhonoku thiini wa tabarĩra ĩno ya kwenjera kiugo, na nindakunyita ũgeni muno na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe. Amen. Kiugo kia Ngai gitu kia muthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, Mathayo 25 na tukwanjia muhari wa 35 up to 40. Kiugo kirauga atiriri, nigukora ndari muhutu na mukihe irio, ndari munyotu na mukihe gya kunyua, ndari mugendi mukindariria kwanyu, ndari njaga na mukihe gya kwihumba, ndari murwaru na mugiuka kundora, ndari korokoro-ini na mugiuka kuri nie. Hindi iyo aria thingu nimakamucokeria mamuria atiri, Mwathani, nire twakuonire wi muhutu tugikuhe irio, kana wi munyotu tugikuhe gya kunyua? Ningiri nire twakuonire wi mugendi tugikuraririria gwitu, kana wi njaga tugikuhe gya kwihumba? Na nire twakuonire wi murwaru kana wi korokoro-ini na tugiuka kuri we? Nake Mwathani ni agacokia mere, ngumwira atiri oma o ta uria mwekire umwe wa ariu awa, ona aria nyinyi muno maundu macio o uguo ni nie mwekire. Rekei tuhoe. Wi mwega na wi mutugi, muthamaki wa iguru na thi, Ngai mwene tha, thengio ni kuhe ihinda riri ria kugayana kiugo na muthikiriria na mwiroreri. Itikira ndumiriria na ingire matu-ini make na ngoro-ini yake Baba, nigetha amenye uria iguru rirauga. Ndagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa platform ino, ndacokia ngatho na ndauga ni wega. Itikira gukorwo hamwe na ithui, uhuthire ta kindu giaku na andu aku makuigue, thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Amen. Hallelujah. Umuthi ndirenda kwaria uhoro wa act of mercy, kana uhoro wa kuiguanira tha. Hallelujah. Ngwire atiriri, kuiguanira tha ni kuga atia? Ni gwika gikiro gia tha kuri andu aria athiniku. Mwathani agocwo. Na ni njui atiriri, na ngwenda kwambiriria na gukwira atiriri, attribute ya Ngai ni iriku? Kana Ngai we mwene ri niwe the source ya tha? Mwathani agocwo. Na uhoro ucio ri ungithoma thiini wa ibuku ria Thama 34 muhari wa 6 riga atiriri, nake Jehova akihitukira mbere yake akianagirira akiugaga atiri, uyu niwe Jehova na niwe Jehova na niwe Ngai uria wiguaga tha muno na agakinyiria andu wega wake, na ndahiuga kurakara na iyuritwo ni tha na uhoro ria wama, na ni aiguagira andu ngiri na ngiri tha, na niwe Ngai uria wohanagira waganu ona mahitio na mehia, na ndangiuga ati mundu mwaganu ni mwega ona atia. Niwe ukinyagiria ciana waganu wa maithe, ona agakinyiriria ciana icio o nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana. Mwathani agocwo. Wa mbere ri, Ngai ni watha. Hallelujah. Ngai witu ni watha, na ithuĩ tũrĩ a Kristiano nĩ kũrĩ na andũ Ngai arenda gũtwĩra ũmũthĩ
na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mweri wa February nĩ ngwenda gũkwĩra ũrĩa Ngai igũrũ rĩrauga tondũ njũkaga ha gũkwĩra ũrĩa igũrũ rĩrauga. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ arenda thĩinĩ witũ tũtuĩke andũ a kũiguanĩra tha. Haleluya. Nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mathirirwo nĩ tha. Ona njĩrĩga kwaria na mũndũ ũngĩ handũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ta makanie ndirĩ tha, ona ndirĩ tha njiguaga, ona mũndũ angĩrĩra iria kana thakame ndingĩigua tha. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ waku ũkaigua ndũrĩ tha-rĩ, na mũndũ o wothe-rĩ, mũndũ ũrĩa mũthĩnĩku nĩ wamũroragwo na ndũnamũiguĩra tha-rĩ, mũndũ ũrĩa wanyitwo nĩ thĩna ũkamũroragwo ũkaigua ndũnamũiguĩra tha-rĩ, o mũndũ o wothe ũngĩkaigua thĩinĩ waku ndũrĩ na tha-rĩ, nĩ ngwenda gũkwĩra Ngai ndarĩ thĩinĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ aikaraga thĩinĩ wa tha nĩ tondũ atwĩra atĩrĩrĩ ni mwingi wa rehema na ndahiũha kũrakara, aiyũrĩtwo nĩ ũtugi, aiyũrĩtwo nĩ ũnene. Nĩ Ngai mwe na kinya na ndangiuga mũndũ mwaganu nĩ mwega nĩ tondũ we atuaga cira aikarĩre gĩtĩ-inĩ gĩa tha. Mwathani agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ Jesu Kristo ngĩrora nake aiyũrĩtwo nĩ tha, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere ũrĩa Jesu Kristo ekire nĩgetha tuonio ũrĩa etha nyingĩ, ambire kwĩruta muoyo wake mwenyewe, agĩkua nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ nĩgetha ithuĩ tũciarwo tuoneke. Haleluya. Korwo ndaiguire tha arore ũguo one kĩrĩndĩ kana andũ, ndangĩatindire akĩruta muoyo wake, no nĩ tondũ wa tha arutire muoyo wake agĩkua we mwenyewe nĩgetha ithuĩ tũkonekana. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ningĩ-rĩ athiaga matũũra-inĩ akĩhonagia andũ arĩa arwaru, akora andũ akamaiguĩra tha agatiga meka wega nĩ tondũ thĩinĩ wake nĩ kwarĩ na tha. Mwathani witũ agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ na ithuĩ tũrĩ akristiano hena ũndũ Ngai arenda twĩke, arenda tũ-imitate Ngai we mwene na ũhoro wa kũiguanĩra tha. Haleluya. Ngũria atĩrĩrĩ we ũranjigua na ũranyĩndorera-rĩ, nĩ wĩrĩga kũiguĩra andũ tha kana ũkiraga ũguo ũkaigua atĩ tha nĩ ciathirire thĩinĩ waku? Angĩkorwo nĩ ciathirire-rĩ, niĩ ha studio ngũgĩkũhoera na nĩ igũgũcokerera. Haleluya. Ndagĩgũcokeria maguta ma kũiguĩra andũ tha. Angĩkorwo Ngai we mwene nĩ araiguĩra andũ tha-rĩ, wewe wage kũmaiguĩra. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo Jesu Kristo araiguĩra kĩrĩndĩ tha nginya akaruta muoyo wake-rĩ, wewe wage kũiguanĩra tha. Niĩ ndĩ bishop ha studio ngorwo atĩ ndirĩ tha cia Ngai nĩ ciathirire, atĩ wĩra wakwa nĩ wa kwĩrorera andũ ũguo magĩthĩnĩka ngatheka, ngacoka ngoya ndeto icio kũmahũra nacio. No andũ makenagĩrĩra mũno rĩrĩa mũndũ ona thĩna kwanja thũ yaku na nĩ wĩiguaga nĩ wahutio harĩa ho, ũkaigua nginya rĩu ona wĩna rwĩmbo rwerũ. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ wa tha. Bwana Yesu asifiwe. Ngwĩra rĩngĩ ngwĩra atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩ wa tha. Ngai nĩ wa tha. Jesu Kristo nĩ wa tha. We ũtarĩ tha-rĩ ciathire kũ? Angĩkorwo nĩ kũiywo ciairwo-rĩ itigĩcokio ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo nĩ gũthira ciathirire-rĩ itigĩcokio. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ there are 7 acts of mercy in the Bible. Kwĩ ikĩro 7 iria mũndũ ekaga hau twathoma cia kuonania thĩinĩ wake nĩ kũrĩ tha. Mwathani agocwo. Rĩu kĩrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ ratiri ma ya gwĩthima nĩ ngoro yaku wona waga kwĩrigwo. Nĩ ngwenda wĩthime na kiugo gĩkĩ kũringana na ikĩro ici 7 ngwaria-rĩ, hena kĩmwe gĩ thĩinĩ waku. Akorwo kĩho-rĩ ũmenye wega tha ciaku irĩ oho, akorwo hatirĩ ũmenye nĩ ciairwo na ũmenye wega angĩkorwo Ngai aikaraga thĩinĩ wa tha ona ciaku no nginya icoke. Bwana asifiwe. Kĩndũ kĩa mbere na ũndũ wa mbere-rĩ ũrĩa wonanagia mũndũ nĩ arĩ tha thĩinĩ wake-rĩ nĩ kũheaga andũ arĩa hũtu irio. Haleluya. Nĩ tondũ rĩu atĩrĩrĩ ndarĩ mũhũtu mũkĩhe gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe. Wĩrĩga kũhe mũndũ mũhũtu irio-rĩ, nĩ njũĩ nginya andũ arĩa twandĩkaga wĩra ũrĩa tũmeraga marĩ irio iria ng'andu kana iria cia fridge nawe ũkarĩa iria fresh. Nĩ ngwenda gũkwĩra wega atĩ Jesu Kristo Ngai we mwene aikaraga thĩinĩ wa tha. He mũciĩ ũmwe he kũndũ Jesu augĩte nĩ agacera, akĩra mũtumia mũna atĩrĩrĩ nĩ mũthenya mũna nĩ ngoka gwaku. Haleluya. Rĩu mũtumia ũcio akĩiguĩte Jesu nĩ agoka gwake-rĩ, na githĩ ndegũkĩhang'a o ta ũrĩa nawe
Ũngĩigua he mũgeni ũgũka waku ithe ndũkũhanga. Agĩkĩhanga akĩhata metha agĩitambaya agĩkorwo gwĩ kwega akĩruga irio njega. No mathaa mathiathia-rĩ wokire mũgũrũki. Haleluya. Egwokire mũgũrũki rĩ, mũtumia ũcio nginya nĩaigua tangĩingata mũgũrũki ũcio, tondũ rĩu nĩarigirwo atĩrĩrĩ atĩ ũyũ-rĩ kana nĩnjetereire mũgeni wa gĩtĩo, tondũ eraga Jesu egũka gwake na thuti na briefcase. Haleluya. No nĩ atĩrĩrĩ wokire mũgũrũki, na mũgũrũki ũcio-rĩ ndaheirwo irio icio ciarugĩtwo, aheirwo irio ciarĩ ng'andu, akĩrĩhe hau ikũmbĩ-inĩ arĩre ho ainũke. Arĩkia kũrĩa tondũ arĩ mũhũtu-rĩ, aigire gathani gake hau agĩthiĩ. Mwathani agocwo. Mũtumia agĩeterera Jesu, akĩmweterera gũkĩaya gũtuka. Akĩigua nĩarakarire. Mũthenya ũyũ ũngĩ agĩthiĩ kũmũcaria akĩmũria atĩrĩ, nĩkĩ we ndĩragwetereire na ndĩrakũrugĩire na ndũnoka? Akĩmũria, ndũnanyona ndĩrokire. Haleluya. Andũ arĩa wonaga ta atarĩ o Ngai thĩinĩ wao, acio nĩo. Mwathani agocwo. Wanacemania na mũgũrũki bara agakũhoya kĩndũ na ndũmũhe, ti mũgũrũki ũcio ũimaga, nĩ Ngai ũimaga. Haleluya. Wanacemania na mũndũ mũthĩnĩku mũhũtu, kana acio mũikaranagia nao hau, kana nginya kwanyu kũrĩa ũciarĩtwo, kũrĩa andũ ahũtu no ndũmaheaga gĩa kũrĩa, nĩ kuonania we ndũrĩ gĩkĩro gĩa tha. Bwana Yesu asifiwe. Gĩkĩro gĩa kerĩ gĩa kuonania wĩna tha-rĩ nĩ kũheana, giving drink to the thirsty. Atĩ ndarĩ mũnyotu ũkĩhe gĩa kũnyua. Mwathani agocwo. Ndarĩ mũnyotu, ũrĩa wonaga mũndũ nĩ mũnyotu, ta rĩu kwĩ hĩndĩ ndakoragwo ndĩ mũnyotu mũno, tondũ onaga cai ndingĩonire, ndakoragwo ndĩ mũthĩnĩku mũno. Na hĩndĩ ĩmwe tũgĩthiĩ kwa mũtumia ũmwe agĩtũrugĩra gacai ka iria, nĩ ndatigire ndamũrathimithia mũno, nĩ ũrĩa ndaiguire wega ngoro. We nĩ ũheanaga andũ arĩa anyotu kĩndũ, andũ arĩa nyoteru kiugo kĩa Ngai-rĩ, Ngai nĩ arenda tũmakinyĩrie, tũmahe mũgate, tũmahe kiugo, na nĩgetha gĩtĩ ndarĩ mũhũtu no kĩhe gĩa kũnyua. Mwathani witũ agocwo. Nĩ kũrĩ gĩkĩro kĩngĩ gĩa gatatũ, atĩ ndarĩ njaga ũkĩhumba nguo. Kĩu nĩ gĩkĩro gĩa gatatũ. Mũndũ wothe mũtarũkĩre, rĩrĩa wona na mũndũ ũrĩa ũgeragĩra maitho-inĩ maku ũkonaga mũtarũkĩre nĩ nguo kana iratũ, kana andũ anyu acio heaga nguo, Ngai endaga mahumbe, na hĩndĩ ĩrĩa ũramahumba ti ũrahumba, nĩ Ngai wa igũrũ ũrahumba, tondũ nĩ akĩiga atĩ ndarĩ njaga na mũtiaheire nguo. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoragwo na nguo, na ingĩ kaba ũcine no ndũkaheane. Rĩu ũngĩona mũndũ ta ũcio ndarĩ gĩkĩro gĩa tha. Angĩ metagĩrĩra andũ arĩa macenjanagia nguo na iraĩ, ũkaba ũcenjanie nguo na iraĩ. Arĩa maigaga marĩ kumi, karai nguo moja ni 100, kaba ũcenjanie na ndũkamahe. Gwĩka ũguo-rĩ nĩ kwa gwĩka gĩko gĩa tha. Nyita nguo icio twara children's home, nyita nguo icio twarĩra andũ arĩa thĩnĩku, andũ arĩa wonaga mataikaire wega, mahe nguo icio, na hĩndĩ ĩrĩa wamahumba-rĩ nĩ Ngai we mwene wahumba. Bwana Yesu asifiwe. Wĩrĩga gwĩka ũguo-rĩ, wĩrĩga kũhe mũndũ mũhũtu irio-rĩ, wĩrĩga kũhe mũndũ mũnyotu kĩndũ-rĩ. Haleluya. Nĩ njũĩ nĩ watigire, tondũ wetigĩrire, thukũ ici nĩ gwetigĩrirwo mũno, andũ matiheagwo kĩndũ oro ũguo, tondũ nĩ twĩtigagĩra andũ a ngoma. No rĩu andũ a ngoma matikũgire twĩke ũrĩa Ngai arenda. Bwana Yesu asifiwe. Sheltering the homeless. Atĩ ndarĩ mũgendi ũkĩndarĩrĩria kwanyu. Kwĩ hĩndĩ bũrũri wa Kenya kwagĩte na crashes, na gwĩko na IDPs aingĩ mũno, na hĩndĩ ĩmwe ndahoyaga Ngai ndĩ kĩrĩma-inĩ-rĩ, Ngai akĩnjũria atĩrĩrĩ, ndamũhoyaga kure mbura, tondũ gwaikarĩte mĩaka 3 gũtaurĩte. Na rĩrĩa ndahoyaga Ngai atũhe mbura-rĩ, Ngai anjũririe atĩrĩrĩ, nĩwe ngũigua kana nĩ arĩa me hema-inĩ, tondũ arĩa me hema-inĩ marauga gũtikaure. Nawe ũranjĩra, akĩnjũria no ngũigua, ngĩũria baba ngwĩka atĩa, akĩnjĩra mbothie ũkarore IDP acio, na wamona ũtige wanjĩta wĩ kũu, ũnjĩre ndĩmeherie hema-inĩ na nĩ ngũmũrathima bũrũri. Haleluya. Nĩ ndagĩthire Naikuru, kuma gwitũ nĩ Naikuru, nĩ kũndũ kwa mathaa 3 kana 4. Kũu IDP acio marĩ. Na rĩrĩa ndakinyire kũu-rĩ, ngĩkora andũ athĩnĩku mũno,
na andũ anyarireku. Na rĩrĩa ndakinyire kũu rĩ, maithori manjirie kwĩita. Na ngĩona cũcũ akũrũ marethambĩra nja, guka angĩakũrũ matirĩ irio, ciana nĩ kũrĩra nginya ingĩ itirĩ nguo, atumia mena nda ũrĩa mathĩnĩkire. Ngĩambia gũita maithori. No maithori macio makwa Ngai ndamonaga. Anjũririe atĩrĩrĩ, ũkũndeheire kĩ? Haleluya. Gĩkorwo nĩ ndarĩ na nguo na nĩ ndarĩ na mbeca baribari, ngĩcokanĩrĩria gakurubu kandũ, ngĩmahe nguo icio na ngĩmahe indo iria ndarĩ nacio, o mũndũ ngĩmũhe kĩndũ, na nĩma Ngai akĩigua tha akĩmeheria hama-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ acio kwĩ hĩndĩ mokĩte hakuhĩ na harĩa tũikaraga, tondũ rĩu maingatwo na kũrĩa rĩ, rĩu angĩ nĩ gũtharĩrio nyũmba, angĩ nĩ gũcinĩrwo. Rĩrĩa mokire rĩ, mokire hakuhĩ na harĩa tũrĩ, niho harĩ chief camp. Rĩu niĩ ngiuma mahoya rĩ, ngĩigua nderwo ta wĩhũgũre. Kũrora rĩ, ngĩona nĩ IDPs, andũ arĩa maingatĩtwo kwao. Angĩ marĩ na twana tũtiĩthambĩte nginya twĩna gĩko. Rĩu Ngai akĩreka nyone ũndũ ũcio. No ngĩũria atĩ Ngai areka nyone nĩkĩ? Ngĩkua atumia kadhaa ngĩthi nao gwitũ, ngĩthi nao gwakwa, ngĩreka methambe, ngĩmararĩrĩria kũu, ngĩmateithĩrĩria harĩa ndahotire. Kĩũndũ kĩu gĩgĩcoka gĩgĩthira na magĩcokio kwao. Bwana Yesu asifiwe. Toko nĩ ũcemanagia na refugees, no ndwenda nginya kũmathikĩrĩria. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũkwĩra atĩrĩrĩ, ndarĩ mũgendi na ndwararĩrĩirie kwanu. Ũngĩnginya nĩ mũndũ ũrorĩrĩria njĩra, ũrĩa twĩkaga nĩ kũmahĩtithia, ũkamerĩra kũrĩa gũtarĩ kuo, ũkamwĩrĩra kũrĩa gũthi kũhũrwo. Ĩno nĩ Ngai ũhenagĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Ũkerwo atĩ ndarĩ mũgendi ũkĩhĩtithia njĩra. Koguo ndũkanone mũndũ ũtoĩ njĩra akũrie itũra rĩna kana bũrũri mũna, kana akũrie estate na ũmũhĩtithie. Ũgakorwo ti mũndũ ũcio ũrahĩtithia nĩ Ngai, tondũ igatĩ ndarĩ mũgendi ũkĩndarĩrĩria kwanyu. Ngai nĩ arĩ bata na agendi, agendi arĩa Ngai e bata nao. Koguo ndũkanone mũndũ mũgendi ũmũhĩtithie njĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ũhoro wa kũrora arwaru, ũgakora rĩrĩ, we wĩ busy mũno, nduonekaga nginya gũthi kũrora arwaru, no we warwara no wende ũrorwo. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gĩkĩro kĩngĩ gĩa kũiguanĩra tha nĩ gũthiaga kũrora andũ arĩa arwaru. Haleluya. Mũndũ ũrwarĩire gwake nyũmba, ta rĩu cũcũ akũrũ, nĩ kũrĩ kũndũ gũkorwo na home ya cũcũ akũrũ, nĩ kũrĩ mathibitarĩ, nĩ kũrĩ andũ angĩ marwaragĩra mĩciĩ, nĩ kũrĩ andũ angĩ matarĩ ene. Ngai nĩ arenda atĩrĩrĩ, tũtige gũtuĩka selfish andũ eyendi, tũkaroraga andũ arĩa arwaru. Rĩngĩ nĩ mũrata waku umaga nginya thibitarĩ ndũrĩ wathiĩ, ona rĩngĩ nĩ mũndũ wanyu hauko. Rĩu we nĩ kuonania thĩinĩ waku gũtirĩ na gĩkĩro gĩa tha. Mwathani witũ agocwo. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arenda tũtuĩke andũ a kũiguanĩra tha. Ĩyo ĩngĩ nĩ visiting the prisoner. Ndarĩ korokoro-inĩ na ndokire kũndora. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ti andũ aingĩ makoragwo njera makorwo marĩ aganu. Angĩ nginya nĩ mistaken identity. Mũndũ ũcio nĩ kũigĩrĩirwo. Ta rĩu he andũ aingĩ mũno njũĩ, ona he mwanake ũmwe njũĩ waigĩrĩirwo kĩũndũ agĩkora nĩ njera nginya mĩaka 20. Rĩu mũndũ ũcio arĩ wa kanitha, na rĩu gũtingĩiguithĩka tondũ arĩa mena cira ũcio nĩ mamũbuatĩte na marenda one ũru. Arĩa angĩ makoragwo ona tiwe wekire gĩko kĩu, ningĩ ona angĩkorwo nĩwe wekire rĩ, andũ othe nĩ a Ngai. Ngai endete andũ ega noru. Ngai nĩ endete nginya ehia, na nĩ endaga ona ithuĩ tũmende. Na nĩkĩo ũrona akĩrĩanĩra na tax collector, akarĩanĩra na Lazaro na Zakayo, ona mwĩtia wa mbia cia igoti. Na ithuĩ twahonoka, twendaga gwĩtwo special. Andũ acio oru tũtuaga atĩ nginya nĩ oru biũ, nginya nĩ ta ithuĩ tũmatuagĩra. Nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ twĩhagia. Haleluya. Jesu ararĩanĩra na ehia nĩkĩ? Ararĩanĩra na ehia nĩ gũtuonia atĩrĩrĩ, we imitate him. Atĩ tũmũkovie tũmũtũkie andũ acio ehia tũtie kũmonia ĩno ĩrĩngĩ ũrĩa tũigaga tũkorwo kũrĩ igũrũ anga tũkorwo thĩ itũ, na ĩno ĩngĩ nĩ andũ. Ngai endaga ona acio ehia tũmahĩmbĩrie kũringana na wendo ũrĩa ũkũmuonia rĩ, nĩ ekũgarũrũka. Mwathani agocwo. Nĩ ũrĩ wathiĩ njera we ũranjigua, nĩ ũrĩ woya ikinya ona rĩmwe ũkamũtwarĩra gathabuni mũndũ ũcio wĩkwĩnaga tissue, nĩ ũrĩ wenda kũmenya njera ĩyo ĩ hau hanyu nĩ amohetwo. Haleluya. Nĩ ũrĩ wenda kũmenya nĩ acio makoo kũu,
Nĩ ũrĩ wamenya kwĩna atumia tawe na ti kwĩhia mehirie. Nĩ ũrĩ wamenya kwĩna athuri tawe na ti kwĩhia mehirie. We ũtarĩ na gĩkĩro gĩa tha, ndoka gũkwĩra wega igũrũ rĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai arenda andũ arĩa mena tha. Bwana Yesu asifiwe. Nayo ya mũico-rĩ nĩ burying the dead, gũthika andũ akuũ. Ona ĩkoragwo gĩ gĩkĩro gĩa tha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ĩkorwo andũ matathiaga matanga wĩra wao nĩ kũneanĩrĩria mbia. Reke ngwĩre wega nama, gũtirĩ mũndũ wĩtagia gĩkuũ, na gĩkuũ gĩtihũraga hũndi nĩ kĩroka, ona gĩtitangathaga mbere ũkoraga nĩ kĩaingĩra. Nĩ ũthiaga kũrĩ andũ acio maramũni, nĩ ũthiaga kũmomĩrĩria, nĩ ũthiaga kũmahoreria, nĩ ũthiaga kũmategera ihoya. Angĩkorwo ndũkinyaga kũndũ ta kũu-rĩ, ĩno nĩ wathirirwo nĩ tha. Mwathani agocwo. Wathana andũ magĩcangithia mbeca cia mathiko, ũgatua bamĩrĩ ĩyo nĩ ndongu mũno ndũngĩikia kĩndũ gĩaku hau. Ngwenda gũkwĩra ti acio wĩimaga, nĩ Ngai wĩimaga. Bwana Yesu asifiwe. Oi, nĩ ngwenda gũkwĩra wega, niĩ nĩ ndĩkoraga na mĩrigo ĩngĩ ngarigwo yanyuma kũ, no nĩ ndĩrarĩkirie kũmenya nĩ Ngai ũtũmaga ĩngore. Ũgakora bamĩrĩ thĩnĩku mũno, no kana kao nĩko gathomaga kanitha, ona ithe na nyina matiũkaga, no nĩ gwakuo mũciĩ ũcio na gũtirĩ kĩndũ marĩ, na Ngai nĩ anjũthĩrĩirie niĩ ndĩ ta mũhunjia ona ũrĩa ngwĩka bamĩrĩ-inĩ ĩyo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ nawe wĩ mbeca ona bamĩrĩ-inĩ yanyu, hĩndĩ ĩrĩa gwakuo tiga kũreka andũ mahothanie maciringi na wĩ mũrathime. Rũgamĩrĩra pati ĩrĩa nene, icio andũ megũikĩrĩria igeka ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ gũthika andũ arĩa akuũ-rĩ nĩ gĩkĩro gĩa tha. Haleluya. Nĩ ũrĩa yeheragia. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũguo ũreyeheragia-rĩ nĩ Ngai ũrehagĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Proverb 19, hari wa 19:17 yugaga atĩrĩrĩ, mũiguĩri arĩa thĩni tharĩ nĩ ngwatio aragwatia Jehova, na wega ũcio wake no akamũrĩha. Haleluya. Nĩ atĩa wĩkaga wa kũgwatia ngwatio he Ngai? Nĩ atĩa wĩkaga ũkagwatia ngwatio he Ngai? Nĩ wĩiguanagĩra tha. Ũngĩthoma Proverb rĩngĩ 3 mũhari wa 27 ĩrauga atĩrĩrĩ, menya gũkaima andũ ũndũ mwega arĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, guoko gwaku gwakorwo gũtiagĩte hinya wa kũwĩka. Mwathani agocwo. Ũndũ ũrĩa wĩna hinya wa gwĩka-rĩ, Ngai nĩ agũcũthagĩrĩria ũwĩke. Bwana Yesu asifiwe. Koguo-rĩ, we ũreyeheragia ũgatua atĩ ndũrĩkaga maũndũ maya na maya, kana ũgatua maũndũ maya mamũrĩirwo andũ amwe na amwe. Nĩ Bibilia ĩratwĩra atĩ nĩ twĩkaga ikĩro cia tha ta iria Ngai witũ atwĩkaga. Ũngĩtara tha iria Ngai atũiguagĩra, na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa maandĩko atumumu erĩ mararĩra atĩ Jesũ mũrũ wa Daudi tũiguĩre tha na makaiguĩrwo, tondũ Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Psalms 142 ũrakora Daudi akĩrĩra kĩrĩro gĩa gũthaitha Ngai amũiguĩre tha. Na ithuĩ-rĩ, angĩkorwo nĩ twendaga Ngai atũiguĩre tha, reke tũiguanagĩre tha. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, akorwo tha nĩ ciathirire thĩinĩ waku, Ngai ndarĩ thĩinĩ waku. Ũngĩthoma ibuku rĩa Mathayo riugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Beatitude iria ciaheanirwo nĩ Jesũ Kristo, Mathayo 5 mũhari wa 7 iga atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa maiguanagĩra tha nĩ gũkorwo nĩ makaiguĩrwo. Mwathani agocwo. Promises mercy to those who are merciful to others. Angĩkorwo nĩ wĩiguanagĩra tha, nawe nĩ ũkaiguĩrwo. Mwathani agocwo. Koguo tũhoe Ngai, angĩkorwo tha citũ nĩ ciathirire, Ngai atũcokerie. Haleluya. Gĩkĩro gĩa tha-rĩ nĩkĩo kĩrahutia Ngai. Gĩkĩro gĩa tha nĩkĩo kĩratũma Ngai atwarane na ithuĩ. Gĩkĩro gĩa tha nĩkĩo kĩratũma Ngai atũririkane. Gĩkĩro gĩa tha-rĩ nĩkĩo kĩratũma nake Ngai ya igũrũ agatũma ũndũ ũrĩa wĩ naguo nawe wone andũ angĩ akũũkua, nĩ tondũ nawe nĩ ũkuaga ma Ngai. Haleluya. We aranjigua-rĩ, ũkuaga jukumu irĩkũ cia Ngai? Nĩ tondũ ciaku nĩ nyingĩ mũno cia kuma Monday nginya Sunday. Maũndũ marĩa ũkoragwo wĩbangĩire schedule nĩ nene. Ma Ngai-rĩ nĩ marĩkũ ũkuaga? Ũroraga mũhunjia wanyu ũguo, ndarĩ kĩratũ kĩega ũgatua ndũnona. Ũroraga twana tũthĩni kanitha-inĩ ũkona ndũnona. Ũroraga bamĩrĩ-inĩ yanyu ũguo ũkona andũ athĩnĩku ũgatua ndũnona. Nĩ ngwenda gũkwĩra wega, Ngai nĩ agũcũthĩrĩirie ũgĩka wega. Ngai nĩ agũcũthĩrĩirie ũkĩiguanĩra tha. Ndoka gũkwĩra igũrũ rĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai arenda tũiguanagĩre tha. Tiga kwĩhũnĩrĩria,
tiga gwitongio we wahe indo nyingĩ rĩ aya mũndũ ũmwe mũthĩni mwakĩre nyũmba haleluya tiga gwitongio we wona waheo nguo nyingĩ nyita family ĩngĩ nayo mĩhumbage haleluya waheo ngari nyingĩ heana kũrĩ andũ arĩa thĩni mũno nawe Ngai agũthiĩ agĩgũkĩragĩrĩria Bwana Yesu asifiwe Ngai arotũhereria roho wa kwĩenda na kwaga kũiguanĩra tha tondũ Ngai nĩ arenda tũiyũrwo nĩ tha tondũ nake aiyũrĩtwo nĩ tha Bwana asifiwe haleluya nĩ njũĩ nĩ warathimwo na nĩ njũĩ wega Ngai nĩ agũcokeria tha reke ngũhoere nĩ ndacokia ngatho Ngai kũrĩa tha cia andũ irathirĩte nĩ ndagwĩtĩkia nĩ ikũriũka tondũ nĩ ũriũkagia maũndũ marĩa makuĩte angĩ mararĩ na indo no mati ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka baba nĩ andũ nĩ ndamarĩria reke mũgambo ũyũ makinyĩrĩre na nĩgetha Ngai witũ wa igũrũ na thĩ mahote kũgĩa na ũhoro wa kũiguanĩra tha nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩbindi gĩkĩ gĩa kwenjera kiugo ona TV ĩno ya Pacific Wave ndungata ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire kĩhunjio gĩkĩ Ngai mwathani ũrotũra mũrathimĩte ona ithuĩ tũhetwo platform kuo tũrathime Ngai ndacokia ngatho Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtũiyũria na roho wa kũiguanĩra tha na ithuĩ twaiguĩra andũ tha nĩ tũrĩiguagĩrwo ndacokia ngatho na ndauga nĩ wega rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twetĩkia amen Ngai akũrathime mũno ũkĩiguanĩra tha na ngĩkorwo nĩ irathirĩte niciacoka njĩtagwo Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga na hunjagia na kanitha wĩtagwo Church of Revelation God's Farm Ministry headquarters citũ ciĩ Nairobi na nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ hoyagĩra andũ one on one wĩko no ndũ gũthĩnagia oya thimũ ĩyo ya kwaranĩria naniĩ ũnjĩre ũndũ ũcio ngenda tũshare nawe na ti therũ Ngai nĩ agũkũrathima ũgĩkorwo no ndũ wothe ũngenda gũteithia kanitha wa Ngai you are so much welcome Ngai akũrathime shalom amen to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai nyitanagĩra na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga tondũ ũguo ũranyona haha ngũtiga ndarekereria maguta magũkuohora kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo Bwana Yesu asifiwe mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television akĩenjera kiugo kĩa Ngai ona ũtaũku wakĩo tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television USA a place of nourishment haleluya mũndũ wothe aranjigua arohingũrwo nĩ Ngai kwaragĩrio nĩwe na iroto na cioneki na gũkũũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ kwenjera kiugo Saturday, February 15th, 2025 marks this highly anticipated and forgettable event of a book launch titled Resolute Tenacity, a book that has been authored by Pastor Jane Muchina. This event will be held at Christ Redeemed Church, 1636 South, 330th Street, Federal Way, Washington, 98003 at 16 hours Greenwich Meridian Time. This momentous occasion will be presided over by Pastor Patrick Mwanja with Pastor Steve Degwa as our chief guest. Adding a soulful touch, we'll be having an inspiring performance by a guest singer, Jane Leah. The event will be coordinated by Kiari Prestige with Moirori Dengo as you are engaging Master of Ceremony and Chichi the DJ, keeping the energy alive in the mix. Remember, the event will be streamed live on Pacific Waves Television. Don't miss this celebration of faith, resilience, and purpose. Be fair. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Wave TV. Pacific Waves Pacific Waves TV. Pacific Waves TV.